Iko wakati ambayo uliopita palikatakatwa mtu kama huyu ambaye amewawa, anaitwa Musero, lakini haku. Munene wa borithi mwena wa Mwea ya Ithũĩro Daniel Kitevi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkũndĩ gũkũ akĩũria mũingĩ gũteithĩrĩria na riboti o yothe ĩgiĩ gĩko gĩkĩ kuona ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Huyu ni baba yangu kutoka Karagara. Tulipigiwa simu masaa ya usiku, tukaambiwa amekatwa panga ya kichwa. Baba yangu akakuta mpeleke hospitali. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge. Na rĩu thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kũheana mũkana wa gũcokia mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari gũthing'ĩrĩria mendekithia mao mahingio, athuri a kĩama kuma kaunti ya Nyandarua nĩ morĩtie ngwatanĩro ĩno kũrũgamia mĩrũrũngano ĩno na mahe thirikari mweke ĩrutĩre mũingĩ wĩra kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao ya hamwe matongoretio nĩ Kũng'ũ wa Muigai. Maugĩte mĩrũrũngano ĩno gũtirĩ kĩhonia ĩkũrehe harĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri na kũria mahĩmbĩrie mĩario kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya wĩiguano. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya gũtabania mogarũrũku harĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Rĩu rĩ tũrore ũhoro wa gũthondeka bũrũri na kwĩna thirikari, na niĩ nĩ njugaga na ndĩraririe mũthenya ũngĩ ndĩroiga andũ acio maroiga President Ruto must go rĩ egũgĩthiĩ atĩa na nĩ athurirwo nĩ ABC na igoti rĩrĩa inene rĩkiuga nĩ athurwo. Rĩu mũndũ ũkuga must go rĩ nonga mũndũ ũrakĩenda kũrehe mbara. Ithuĩ tũrenda thayũ na tũtingĩenda ũhoro wa burugu thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩkĩo tũrahoya maũndũ makorwo na makĩario ma thayũ na nĩguo ciana citũ ihote gũthoma, ongorwo nĩ mĩradi ihote gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ ũhoro wa rĩrĩa kũngĩgĩa na ngũĩ gũtirĩ maendeleo na gũtirĩ thayũ, ona ciana itithomaga. Nĩ tũkwenda gĩthomo. Na tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya ndege kũmbũka kana kũmba kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport nĩ ĩrũgamĩtio na nĩ thutha wa ndege ya gũkua mĩrigo ya kũgĩa na thĩna wa kĩmĩtambo ĩkĩgeria kũmbũka, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege bũrũri-inĩ Kenya Airport Authority, maugĩte kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrũgamĩtie mĩhang'o yakĩo nĩguo kweheria ndege ĩno na kũgitĩra athiathi arĩa megũtanyaga kũhũthĩra kĩharo gĩkĩ. Nĩ merĩtio kwaranĩria na kambuni cia ndege iria magatĩte tigiti nacio nĩguo kũmenya ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ciao. Ndege iria igĩire na thĩna ũyũ nĩ ya bũrũri wa Singapore na ĩkumaga gũkũ Nairobi ĩthiĩ bũrũri wa Netherlands. Na reke kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kaunti ya Murang'a, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa hemophilia kana kũra thakame thĩ yothe. Anyiti itemi matiganĩte nĩ mekinyĩtie mwena wa Maragwa kũrĩa maranyitanĩra na arwaru a mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ mwena ũcio Wambui wa Mwangi nĩwe ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Wambui kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mwena wa reke tũnyitanĩre na Wambui kwa ihinda rĩrĩ. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Wambui wa Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere mwena ũcio wa Murang'a. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui kahinda gatarĩ kũraya. Famĩlĩ imwe mwena wa Naivasha nĩ ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao wa kahĩĩ ũrĩa waherithirio thutha wa kũgimara o nginya gũte thauti yake na ciĩga imwe cia mwĩrĩ igĩtigwo itekũhota kũruta wĩra. Paul Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 15 aherithirio nĩ imwana cia itũra rĩa Nyondia iria cia mũcereire ciumia nini kuma Arua na kũmũtiga na mathĩna marĩa macokete kũrehe ũritũ mũnene mũtũrĩre-inĩ wake.
Paul Muriithi, mwanake wa ukuru wa miaka 15 kuma itura-ini ria Nyondia mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, erigereire ati thutha wake kugimarithio mwaka umwe muthiru angiaingirire gikiro-ini kingi kia muturire ari na ucamba uria umanaga na kugimara. No mugaru na matanya make riria Muriithi ari mutaratara-ini wa kuhonia kironda, imwana cia itura ni cia mucereire na maria mahanikire hindi iyo matigire mwanake uyu atete uhoti wake wa kwaria, ciĩga ciake imwe citari na uhoti wa kuruta wira na urigiti thutha ucio gitiga murigo wa ciringi milioni 1.5. Alipigwa sana na ile wa vijana sana sana sana. Nilikuja kushughulika kwa nini walikuwa wamempiga. Mimi nikasikia ati alikuwa anataka afute bangi, masigara na kijana alikuwa anaenda kanisa. Sasa hangekubali hiyo maneno. Sasa wakang'ang'ana nao. Hii mguu atembei, mkono haezi shika kitu. Sasa akaambiwa lazima endelee na therapy ndio wakati akili itapona akuwe na nguvu. Tukaona kumtoa hapa mpaka district therapy gari ni 1,500 kila siku. Mweri-ini wa gatatu mwaka muthiru niguo Muriithi atwarirwo thibitari-ini wa Naivasha mbere ya acokete guthamirio thibitari-ini wa Kijabi niguo kwamukira urigiti mwanya, na kuringana na ithe Joseph Kimani uria urutaga wira wa Kware, uthuthuria wa arigitani wonanirie ati ari na nguraro cia thiini wa mutwe na uguo akigwo ICU kwa ihinda ria mieri 2 kirumaniririo akigeria guthondekwo. Wakati alitolewa kwa machini hakupumua mzuri, wakaona haraka haraka wamrudishe machini. Sasa ndio apewe mwezi tena mmoja, ndio akishindwa na hii kupumua awekwe iko ya hapa. Kimani augite ati ni mahurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Naivasha, no makirwo ati ni nginyagia meterere Muriithi ambe ahone niguo onanie ni amamuhurire, no o uria ihinda rirathie uritu uyu urathie ukiongererekaga nginya gucungiriria family no kwendia indo ciao niguo mahote gutungatira Muriithi. Lakini bado wenye walimpiga bado process iko DCI kutoka Nairobi, tuko baka na barua yao. Barua ili walituambia mtoto akipona asirudishe memory, mtoto atasema ni nani. Nyina wa Muriithi uria utambulikanite ta Lydia Waruguru ni muruti wa wira migunda-ini ya mahua, no mushara wa wira uyu nduiganite kurugamirira ciringi 10,000 iria cibataranagia oro kiumia kurigita murio, na ona andu a itura riria monire uritu uyu ni waingiha ni macangire ciringi 400,000 cia kugeria kumahatura. Kaenda tukatafuta daktari wakukuja kwa nyumba. Huyu daktari alikuwa anatuitisha 5,000 kila wiki. Sasa ilifika mahali sisi tukauza kondoo zenye tulikuwa nazo zikaisha, tukauza kuku zikaisha. Sasa tukaona hatuna namna, tukakaa hivyo. Huyu mtoto alikuwa anatumia madawa. Hizo madawa tukashindwa kununua. Zote waliandikiwa huyu mtoto atumie. Ile pesa ilikuwa ilipatikana ilitumika ikaisha. Riu family ino irenda kihoto kia Muriithi gikike, na aria mamugerire ngero ino matacokirio makinya mahio make watho, kuonona mubango wake wa kuingira form 1 ni wambire gutharario ni undu uyu. Handu-ini ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Na riu reke tucoke mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a kuria mihango ya kurumbuia arwaru a murimu wa hemophilia kana kurwo ni thakame iratwarithio na mbere. Neno ni mihango iratwarithio na mbere nginya thi yothe. Reke tunyitanire na mwandiki witu Wambui wa Mwangi uria uri mwena ucio. Wambui, angikorwo ni urajigua? Wambui wa Mwangi, angikorwo ni urajigua, hihi tumenyithie uria mihango ya kurumbuia andu aria makoragwo na murimu wa hemophilia iratwarithio na mbere mwena ucio wa Maragwa. Haya, ni tugukorwo tukigeria kunyitia mundu tari kuraya, no kwa ihinda riri reke tumurike riboti ingi kuria mwiritu umwe kuma gicagi kia Makongeni kaunti ya Thika uria ukoretwo na wathe wa guthie kuma ari munini
riu arahoya andu a wendi mwega kumuteithia kwirugamia ringi thutha wa kuhingirwo nyumba ni kuremwo kuriha marihi ma nyumba ma muigana wa ciringi 18,000. Mwiritu uyu augite thina wambiriirie hindi iria aremirwo gutwarithia biashara yake ya kwendia matumbi na ni thutha wa thina wa mwiri kwihiriria. Matthew Ndung'u ni mwandiki witu nake atumenyithie maingi megie riboti ino. Christine Kavari uria ni muiritu wa miaka 24 akoretwo akihurwo ni heo nja wa nyumba iria akoretwo akomborete thutha wa mwene nyumba kumuikia nja ni kuremwo kumiriha ihinda-ini ria mieri 3 riu. Icera-ini ritu guku turacemania na Kavari ari giti-ini giake kia maguru, heho nyingi na mbura ikioneka guthii na mbere na kuhatiriria mwiri wake ona thengia ya gukorwo na watho wa kuremwo ni gwitwara. Augite thina wake wambiriirie thutha wa kuremwo ni kwendia matumbi maria akoretwo akiendia niguo kwirugamirira, undu uria wacungiriirio ni thina wake wa mwiri kwihiriria. Pia nilikuwa nafanya hustle kidogo ya kuuza mayai ndo nijikeep kidogo kulipa rent, kununua dawa and kununua food, so ikafika point mwili kaleta issue sana juu nilikuwa under medication hadi wa leo, so nikaacha kufanya kazi kwanza nitulie nione vile mwili itafanya juu nilikuwa nimefinyiliwa kidogo. Akihoya andu wendi mwega kumuteithiriria, Kavari augite ho akoretwo akihatiririka ni kwaga dawa, agitaririo hotekeku wa gutirika mathomo amu ndari na mundu wa kumuteithia kuona aciari yake matire na uhoti. Tangu niingia kuna hiyo arrears ya 6,630, kuna rent ya last month sijalipa, this month pia tunalipanga rent date 5, so this month pia sijalipa. Inafanya hadi nafungiwa kwa nyumba, huko hakuna kwenye naweza enda, sina relative. So githomo gia Kavari gikoretwo gikirihwo ni mubunge wa Kitui ya Irathiro, indi ari na thina mukiruku wa kwirugamirira. Muratawe Veronica Thu akiuga Kavari ni muiritu mwirutiri. Yeye alikuwa amenielezea yeye ni mwanafunzi na akona hiyo challenge ya kulipa school fees, so nimeona akona hiyo hamu ya kuendeleza masomo, so ningeomba kama kuna wafadhili waweze kumsaidia. Kumana na thina wake wa mwiri, Kavari akoretwo akiandikana kanua udumwe na kuhuthira thimo, akioneka kuhimbiria mitambo ya kiriu kugacirithia mathomo make, arita itanya ria kuruta family yake thina-ini. Nilifika point vile nilifungiwa nyumba, nilienda pale kwa gate, kuna kasheda hapo ndani, nilispend 2 night hapo, sifanyi kazi, dawa zinaningojeana, kuanga na medication kila sana. So kasi na pesa, hakuna dawa, hakuna kukula, hakuna kukaa kwa nyumba, so I was just requesting mtu mwenye tu hata ataka through this mnisaidie juu niko tied up, siwezi fanya anything, sasa niko mwisho kabisa. Ungienda guteithiriria Kavari, tuma uteithio waku kuri namba 0716 882 611. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Makongeni, gicigo-ini kia ubunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Na tukehoka ati mwiritu ucio ni gukorwo akiamukira uteithio uria arabatara. Na thirikari igithie na mbere na mihango ya kurwa na njohi itari njitikirie makiria gitaru-ini gia gatagati, riu makanitha ni mambiriirie kunyita itemi mihango-ini ino na njira ya kuhonokia mbeu njithi aria makoretwo ukombo-ini wa njohi. Kanitha wa Gatoreki Parish ya Kibigoti Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga ni mambiriirie mihango ya gwaka ceceni iria iguteithiriria kuhe motaro na kurigita mbeu njithi aya niguo kugarurira mitugo yao. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ena ndeto ino makiria. Unyui wa njohi njikirire mukana gitaro-ini gia gatagati ga bururi ukoretwo ari thina munene na gitango kuri muingi na thirikari, na njira cia kunina njohi ino ikoretwo igiethwo niguo guthara muture wa mbeu njithi aria moreire njohi-ini ino.
Kanitha wa Gatoreki parish ya Kibigoti dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhonokia mbeũ njĩthĩ aya na njĩra ya gwaka ceceni ĩrĩa marĩũkaga kũheo motaro na kũrigitwo mũrimũ wa njohi. Na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũmakinyĩra na tũgathondeka seminars. Na nĩ tũrona tũngĩthondeka ihoero rĩerekeire kwa advertise kũndũ andũ ethĩ mangĩũka maheo guidance, magĩe na counseling, tugakorwo tukijani nao spiritually, no tuhote kumateithia kuma kuri thina ucio. Kuringana na atongoria kanitha-inĩ ũyũ moete ikinya rĩrĩ kuona ũrĩa njohi ĩno ĩikĩtie mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ ũkombo-inĩ na gũtirĩ mawĩra mangĩrutĩra. Wĩra ndũrarutĩka wega na enda mũndũ wa kũruta wĩra ndũramwona tondũ ũraroka wathiĩ buroti-inĩ ũraroka ũrakora marokire tene. Ũguo tũgeciria tũngĩgĩa na handũ tũngĩhota kũmacokanĩrĩria na kũmarĩria hihi handũ tũngĩgĩa na kaũndũ kahota kũmagucĩrĩria nĩguo tũkamarĩria. Mwana nĩ arĩkirie form 4 na nĩ athomete wega no akaingĩra madawa ma kũrebia. Nĩ tũrageria kũmetha na kũmarĩria mũno makĩria na kũmateithia na kũmonia atĩrĩrĩ atĩ kwĩrũgamĩrĩra ti kũnyua ndawa cia kũrebia. Ona no tũrakenio nĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo anyitĩte itemi rĩa kũgeria kũhonokia rũrĩrĩ thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Father John Muthari Maina wa parish ĩno agĩtongoria mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno augĩte atĩ waki wa ceceni ĩno nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ ethĩ nĩ macoka magomano-inĩ kuona atĩ aingĩ matikoragwo na motaro, ũndũ ũrĩa arauga nĩ atĩ nĩ kĩmwe gĩa kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Andũ ethĩ mena thĩna na andũ aya ethĩ no marambĩrĩria mĩciĩ, koguo mĩciĩ ĩyo ĩgakorwo ĩna moritũ na mĩciĩ nĩyo ĩthondekaga kanitha. Koguo nĩ tũkũmenya tũngĩteithia andũ ethĩ, tũteithĩrĩrie andũ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tũyona kanitha ona bũrũri nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno makĩria. Rĩu nĩ morĩtie honge ingĩ na andũ a wendi mwega kũnyita itemi harĩ mĩhang'o ya kũnina njohi ĩno na gũthara mbeũ njĩthĩ ũkombo-inĩ ũyũ. Tũrabatara mirioni 37 so far tũhotete kũrĩithio ta mirioni 4 na nĩ tũroria andũ a wendi mwega mũndũ ũngĩhota gũteithania na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkinya ikinya rĩu rĩa gũteithĩrĩria ciana citũ na andũ acio morĩire ũnyui-inĩ wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu andũ angĩ 7 nĩ mahonoketio nĩ aikari kuma ndini-inĩ ya Shakahola mwena wa Malindi, rĩrĩ mũtongoria wa ndini ĩyo Paul Mackenzie atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ na 7 aya marahonokirio ũtukũ wa ira mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩratongoririo nĩ MCA ya ward ĩyo na maratwarwo ceceni ya borithi ya Malindi. Maabitha a borithi nĩ megũkorwo makĩhoya watho wa igoti kũhingira mũhunjia ũyũ nĩguo mahote gũtabania ũthuthuria makĩria. Famĩlĩ cia andũ arĩa mahonoketio ndini-inĩ ĩno ciũnganire ceceni-inĩ ya Malindi marĩ na matanya ma kuona endwa ao arĩa mahonoketio. Ishara ya kukimbia wanafungwa kamba za nyuma na miguu. Wakifungwa sasa wao sasa kama pengine wanaweza kuninia hata kushikwa koo na kunyongwa na kumalizwa pale ndani. Kwa hivyo halafu cha kushangaza ni kwamba kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi. Kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu. Na kumanaki kuna grupu pale ambao huwa inavaa maninja, wako na vifaa kama mishale, wako na marungu, wako na aina yoyote ile ya kuumiza mwanadamu. Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Wakati alienda nyumbani 2021 2022 akanipigia simu akaniambia ametoka huko na ametoroka, nilikuwa kibarua. Ametoroka na ameenda ati kwa mahali ataenda kushika Yesu mzuri, mahali ati kuna Yesu mahali hapo ndio ameona kanisa iko hapo. Mimi naomba mambo ya serikali, mambo ya kuonyesha makanisa kwa TV ikataliwe na ipungwe kabisa. Pata hii habari ya hiyo maombi ya 40 days kwamba wanaomba na wale wengine wameshaaga dunia ndio nikaja hapa
ili kutafuta, kaona mwili wake hayuko pale, wale ambao mahututi hayuko. Sasa nikatamani kwenda kule, kaambiwa kule huwezi kwenda mpaka uwe umeandamana na askari kule, kwa sababu kuna vita vikali. Jamaa 10 wameingia kwa msitu hivi, wana mapanga, kila mmoja anapanga. Sasa walipoona polisi ndio wakazima, walikuwa wataka kutupamia. Ni kama vile tulikuwa na polisi ndio wakazima mambo yao. Ndugu yangu yuko, nilimwona kwenye gazeti, huyu ambaye anaitwa Wycliffe, sijui na ndiye anaitwa Wycliffe Omondi, na watoto wa ndugu yangu 3. Nimeshakuja hapo Chakahola mahali huyo Mackenzie yuko, nikashuhudia, nikaona huyo Wiki, lakini wale watoto wengine sikuona. Wakati aliona tukiwa na polisi alitoroka. Kutoroka hatukuweza tukamkamata. Sasa nilikuwa naomba ikiwa mahali hata Wycliffe mwenyewe yuko, kama alikuwa hospitalini, tungeomba tupatie watoto wengine turudi nayo Kisumu mahali walikuwa. Sawa. Na tugithii na mbere indo cia mamirioni ma mbeca ni ithiete kana ni ihete na gutuika muhumwena wa Kalundu tauni-ini ya Kitui, na ni thutha wa mwaki kuhofaniria nduki imwe na guthukagia indo iria ciuma thiini. Na kuringana na aikari mwena uyu gutiri kindu kihotire kuhonokio, kuona mwaki ucio ni utheremire na njira ya naihenya, kuria riu mahoete thirikari ya county kuiga ngari cia kuhoria mwaki hakuhi nao niguo gutangikira mathina ta maya naihenya riria meyumiria. Hiyo nyumba hakuwa na stima. Stima imekatwa kama miaka 5 hivi. Ule ni amekuwa amekoboa, stima yake ikuja ikakatwa. Ile naona ni kama gas na jiko ndio imechoma, hiyo moto ikalipuka, nyumba ikachomeka yote. Na vitu nyingi imechomeka, kuna mattress. Sisi ndio tumekuwa mazima moto. Na tukaanza kuchukua mabesen, tukikimbia Kalundu River tukizima. Actually ilikuwa tough kwa sababu moto ilitawanyika mpaka huku kwa barabara. Bwana municipal manager ambaye amenieleza kwamba ile ngari lao la mazima moto haiko karibu, ilipelekwa ngari nchini Nairobi, na ndio unaona kulikuwa na matatizo ya hiyo ngari kufika hapa. Na hiyo moto imesambaa sana, imeharibu maplot bili yote imeharibika kabisa, na ile mali ilikuwa hapa yote imechomeka. Napiga simu mpaka kwa kaunti hatujaona usaidizi wowote. So tunaomba usaidizi. Wakati kumekuwa kitu kama hii, ajali kama hii, mnakuja mnatusaidia. Si eti mnaacha wanadamu wanateseka, na tumewachagua watu kama governor, MCS na MPs. Watusaidie. Kitu kama hii haifai kufanyika namna hii. Hata sasa tunazima moto na mikono, na kuna mazima moto akaunti imesimama pale. Na hau niho tugutiriha mohoro maitu kwa ihinda riri. Riboti icio na ingĩ nyingĩ ũgũciamũkĩra na njĩra ndĩkandĩkĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma Wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV.